Itura-inĩ rĩa Kanyariri-Gikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu rikoretwo ibinda rĩa kumenyana makiria kuri Samuel Warũĩ na bamiri yake. Warũĩ uria atungataga kanitha-inĩ wa Deliverance wa Ithaka ibinda-inĩ rĩrĩ rĩa guikara muciĩ araributhira kwerubia wendo wao undu uria matakoretwo naguo kwa ibinda rinene. Kugerera kimurimu giki ri reke njuge in another side kana mwena-inĩ ungi ni ati magongona ma mĩciĩ nĩ mariũkĩte na hinya munene muno tondu andu ni mahotaga kuhoya hamwe, mukahota guthoma kiugo kia Ngai hamwe, mukagĩa na Holy Communion hamwe kana metha ya Mwathani na mukabold muno na kumenyana muno. Kuona muciĩ wakagwo nĩ mutumia Lilian Warũĩ ogete gukorwo matekumagaranga gutumite macokanĩrĩre ta bamĩrĩ undu uria uramateithia kumenya kiria mundu endete na atendete na kwa uguo kunyibia murangano. Ni ndatwire atiriri ihinda rĩrĩ ngwenda guikara na thayu na family yakwa, ngwenda guikara na thayu na muthuri wakwa, ngwenda guikara na thayu na ciana ciakwa, na ngitua atiriri ngwenda gutuika mutumia muno, mutumia ngatha. Ona gutuika ni gukoretwo na meikuruko wikari-ini uyu ureri wa ciana mari bamwe niguo koretwo kinyitithania bamiri ino. Nĩ harĩa mbere-inĩ ri mundu ararakaraga ringi ugakioya ngari kana ugakiumagara ugagithie na kuu ugagitinda kuri arata ugiuka marakara maria ni mathirire no riu mwi guku muciĩ nyuothe na ugagikora atĩ riu mwi guku muciĩ ona warakara nduri kundu ugu no riu ino ri ni njega muno tondu riri ni wamenya andu mahikani ugo mathi honeymoon mwaragia horo wanyu muri eri no ru thaa ici ri turi horo itu nie ke nake na ciana na ti ciana nini ni ciana ngima ni ciana urageria kuga atiri kura muthuri wake atiri understand uyu niguo akoragwo hana na niguo gutigirira kiugo kia moyo no kira marathima bamiri ino ya murite rumwe imwe iria matwite iboero na o muthenya wa kiumia mutungatiri wa Warũĩ aba ni bwareithagiria ng'ondu ciake na to iria cie muciĩ ni amu ni nginya iria cie mitambo-ini ya kiriu ta Facebook. Tukwihoka ritwa ria Jehova tondu ucio nowe ungihota gutuhonokia thiri na kweiturira kwa marakara na ikeno cionagiririo mugunda-ini uyu ona guo kibangiro muthenya riria mibango ingi irabango na kuma kanini nginya kanene mundu ni akoragwo na itemi iria kumiria mbere. Tuthiaga tugakarora na kamugunda gake kenaria tukagekira muthenya-ini munari tugokira turete kamugunda-ini kariku gaka koguo ingienda kwira andu atiriri ihinda riri tiga kurora mauru rora mawega ni mwanyitana muno riria mimera ino yariruke mabiaga mwiboko watio na thengia wa mawira mao gukorwo mabutitio ni mututhuko wa COVID-19 na kubingo kuri undu mwega urekeka na makiria ma uguo kurimira wendo na unyitaniri wao ta bamiri. Ona gutuika mathanwa me kiondo kimwe matiagaga gukongorania maya no mamwe ma mawira maria family itiganite irathie na mbere kuruta ibinda-ini riri me muciĩ kumana na mututhuko wa COVID-19 na niguo gutigirira ati ni marumia urumwe wa family ciao. Ngeribotera Inooro TV ndeitũra-inĩ ria Kanyariri-Gikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.